we mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ, na thukuru ya Thabatũ nĩho tũcemanagia gũthoma kĩrĩkanĩro nĩ ibuku rĩa Ngai, na thĩinĩ wa mweri ũyũ wa January, February na March, thikũ ĩno ya mbere ĩtatũ mwaka wa 2024 tũrathoma ibuku rĩa Zaburi. Zaburi nĩrĩo Psalms. Ĩno nĩ lesson ya 6 na kĩongo kĩayo nĩ ngũũkĩra, I will rise. Nĩ ngũũkĩra, I will arise. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Zaburi 12:5. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Mwathani egũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngwarahũka nĩ ũndũ athĩni nĩ ahinyĩrĩrie makĩria, na arĩa abataru no gũcaya maracaya nĩ kũnyamario. Nĩ ngũmagitĩra o ta ũrĩa matũire meriragĩria. Tũcokie ngatho. Mwathani Ngai witũ, tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, tũkĩingĩra wĩruti-inĩ ũyũ wa lesson ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ. Baba, nĩ twakũũria ũkorwo na ithuĩ, tũhote kũigua na gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa tũraigua, na ũtũhe ũhoti wa gũthiĩ na mbere kwĩrutaga kiugo gĩaku hĩndĩ ciothe. Thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ ihinda rĩrĩ, ndacokia ngatho. Rathima o mũndũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Lesson ya 6, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 3 February mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ ngũũkĩra. Thoma Zaburi 18 mweri wa 3 nginya wa 18. Zaburi ya 41 mweri wa 1 nginya wa 3. Ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 15 mweri wa 7 nginya wa 11. Zaburi 82 mweri wa 1 nginya wa 8. Zaburi 96 mweri wa 6 nginya wa 10. Zaburi 99 mweri wa 1 nginya wa 4. Na Roma 8 mweri wa 34. Mabungu macio nĩ tũkũmathoma thĩinĩ wa lesson ya kiumia gĩkĩ gĩothe. Gĩcunjĩ gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Zaburi 12 mweri wa 5. Ekuuga atĩrĩrĩ, Mwathani egũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngwarahũka nĩ ũndũ athĩni nĩ ahinyĩrĩrie makĩria, na arĩa abataru no gũcaya maracaya nĩ kũnyamario. Nĩ ngũmagitĩra o ta ũrĩa matũire meriragĩria. Hĩndĩ ĩno tũrĩ toyo iki ĩiyũire ũũru, toyo hĩndĩ thĩinĩ wa history ĩtatuanagĩra cira na kĩhoto, na andũ amwe kũhinyĩrĩrio nĩ arĩa angĩ. Andĩki a Zaburi o nao matũraga mahinda-inĩ o ta macio, kwoguo ona angĩkorwo nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ, Zaburi o nacio nĩ cia Ngai kũregana na hinya na ũhinyanĩrĩria thĩinĩ wa thĩ itũ na ya andĩki a Zaburi o nao. Ĩni, Mwathani nĩ mũkirĩrĩria na nĩ akiragĩrĩria mang'ũrĩ make, tondũ ndendaga mũndũ o na ũmwe ore, no endaga andũ othe merire na magarũre mĩthiĩre yao. Nĩ tũthome Petro wa 2 3 mweri wa 9 nginya wa 15. Ekuuga atĩrĩrĩ, Mwathani ndegucagia kũhingia ciĩranĩro ciake ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩ egucagia. Amũkiragĩrĩria tondũ we ndarĩ mũndũ o na ũmwe endaga akora, no endaga andũ othe merire mehia mao. No rĩrĩ, mũthenya wa Mwathani ũgoka o ta mũici. Mũthenya ũcio igũrũ nĩ rĩgathira na mũrurumo mũnene, nacio ciũmbe ciothe iria tuonaga matu-inĩ nĩ ikahĩa ithire, na yothe na indo ciothe iria irĩ kuo icinwo o biũ. Tondũ ũguo nĩguo indo ciothe igakĩninwo-rĩ, mũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩthiĩre ĩtariĩ atĩa? Mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩthiĩre mĩtheru na mwĩrutĩire Ngai, mũgĩtanyaga na mũkĩriragĩria mũno gũka kwa mũthenya ũcio wa Ngai, o ũcio igũrũ rĩkahĩa rĩthire, nacio indo ciothe iria cionagwo igũrũ itwekio nĩ mwaki. No rĩrĩ, nĩ twetereire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, iria Ngai eranĩire kũrĩa kũiyũire ũthingu. Tondũ ũcio endwa akwa, kuona atĩ nĩ mwetereire mũthenya ũcio,
geriai na kĩo mũno gũkoragwo mũrĩ athingu, mũtarĩ na ũcuuke mbere ya maitho ma Ngai, na mũkoragwo mwĩna thayũ. Ningĩ tuai gũkirĩrĩria kwa Mwathani witũ tarĩ mweke wanyu wa ũhonokio, o ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, ũrĩa twendete, amwandĩkĩire kũringana na ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ona gũtuĩka ti hingo ciothe ihinda rĩa Ngai rĩa kũnina waganu rĩkoragwo rĩhana o ta ũrĩa andũ merĩgagĩrĩra, mũthenya wake wa gũtuanĩra nĩ ũroka. Nĩtũthome Thaburi 96:13 na Thaburi 98:9. Thaburi 96:13 hekuga atĩrĩrĩ: Mwathani tondũ nĩ aroka gwathana thĩ, arĩathaga andũ othe a thĩ na kĩhooto na ũhoro wa ma. Thaburi 98:9 hekuga atĩrĩrĩ: tondũ nĩ aroka gwatha thĩ, arĩathaga andũ a thĩ na kĩhooto na matuagĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa tũbataire gwĩka no kũmwĩhoka na gwĩtĩkia ciĩranĩro ciake nginya rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya. No mũũmbi wiki ũrĩa gĩtĩ gĩake kĩonene mũthingi wakĩo nĩ ũthingu na kĩhooto, angĩhe thĩ wathani wehandĩte na thayũ, ũtonga na wathani wa kĩhooto. Nĩtũthome Thaburi 89:14 na Thaburi 97:2. Thaburi ya 89:14 hekuga atĩrĩrĩ: ũthingu na kĩhooto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩaku kĩonene, wendo na wĩhokeku nĩ igũtongoragia. Thaburi 97:2 hekuga atĩrĩrĩ: athiũrũrũkĩirio nĩ matu na nduma ndumanu, ũthingu na kĩhooto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩake kĩonene. Ciira wa Ngai ũkoragwo na maũndũ merĩ: kũhonokia arĩa mahinyĩrĩirio na kũnina arĩa ooru. Tũthome Thaburi 7:6-17. Hekuga ũũ: Mwathani arahũka na marakara maku, wĩyambararie ũkĩrĩre mang'ũrĩ ma thũ ciakwa. Ngai wakwa, o we ũbangĩte gũcirithania, arahũka. Reke andũ mongane makũrigiicĩrie, nawe ũmathamakĩre ũrĩ kũu igũrũ matu-inĩ. Mwathani nĩwe ũtuagĩra andũ othe ciira. Tua ciira wakwa, Mwathani, kũringana na ũthingu wakwa, nĩgũkorwo nĩ ũĩ wega atĩ ndiĩhĩtie. Ndũkareke andũ arĩa mekaga ũũru makĩrĩrĩrie gwĩka ũũru. Tirĩrĩra arĩa athingu, we Ngai ũrĩa mũthingu, o we ũgeragia ngoro ciitũ ona meciria maitũ. Ngai nĩwe mũmenyereri, nĩwe ũhonokagia arĩa atheru ngoro. Ngai-rĩ, nĩ mũciiri ũtuithanagia ciira na kĩhooto, na nĩ atuagĩra mũthenya o mũthenya arĩa eki ũũru. Mũndũ angĩaga gũtigana na mĩthiĩre yake mĩũru-rĩ, Ngai ekũnoora rũhiũ rwake rwa njora, ethime wathi, ona oe indo cia mbaara itangĩtirio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Erekerie mũndũ ũcio mĩguĩ yake ĩgwakana mwaki. Tabara wone ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru ararũmwo aciare waganu. Ihu rĩu enarĩo no rĩa kĩũnũhu, na kĩrĩa egũciara no maheni matheri. Nĩ kwenja enjete irima ona akarĩrikia, no rĩrĩ, irima rĩu enjete nĩwe mwene ũgwĩte kuo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twĩrĩirwo, no ũũ nĩguo gũkahana mũthenya ũmwe hatarĩ nganja, no nĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai, ti ritũ ithuĩ. No ũcio nĩ ũndũ mwandĩki wa Thaburi atĩtĩrithĩtie. Lesoni ya 6, mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 4 Februarĩ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno nĩ njamba ya hinya. Njamba ya hinya. Thoma Thaburi 18:3-18. Thaburi 76:3-9. Thaburi 76:12. Na Thaburi 144:5-7. Ũcokie ciũria ici: Mwathani atarĩirie atĩa thĩinĩ wa maandĩko macio? Cioneki icio ironania atĩa ũrĩa Ngai akoragwo eharĩirie kũhonokia andũ ake? Thaburi 18:3-18 hekuga atĩrĩrĩ: ngayagĩra Jehova ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũgocwo.
na ngahonokio kuma kũrĩ thũ ciakwa. Mĩhĩndo ya gĩkuũ nĩ yandigicĩirie, kĩguũ kĩa mwanangĩko gĩkĩhumbĩkania, mĩhĩndo ya mbĩrĩra ĩgĩthiũrũrũkĩria, nayo mĩtego ya gĩkuũ ĩkĩnjĩhotorera. Mĩnyamaro-inĩ yakwa ndakaire Jehova, ngĩrĩrĩra Ngai wakwa andeithie. Arĩ hekarũ-inĩ yake nĩ aiguire mũgambo wakwa, kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinya harĩ we o matu-inĩ make. Thĩ ĩkĩinaina na ĩgĩthingitha, nayo mĩthingi ya irĩma ĩkĩenyenya, ĩkĩinaina tondũ arĩ mũrakaru. Ndogo ĩkiuma maniũrũ-inĩ make ĩkĩambata na igũrũ, mwaki wa kũninana ũkiuma kanua-inĩ gake, kanua-inĩ gake hakiuma makara ma kũrĩrĩmbũka. Ahingũrire igũrũ agĩikũrũka thĩ, matu matumanu marĩ rungu rwa makinya make. Athire akuĩtwo nĩ ikerubi, akĩũmbũka akĩambata na igũrũ na mathagu ma rũhuho. Atuire nduma kĩndũ gĩake gĩa kwĩhumbĩra, hema ya kũmũthiũrũrũkĩria, o matu marĩa mathimbu ma mbura. Kuma ũkengi ũrĩa warĩ harĩ we, mbura ya mbembe na heni igũtũrĩkanĩria matu-inĩ make. Jehova akĩruruma arĩ kũu igũrũ, mũgambo ũcio ũrĩ igũrũ mũno ũkĩiguo. Aikirie mĩguĩ yake akĩharagania thũ, agĩcikĩria heni nene agĩcingatithia. Mĩkuru ya iria ĩkĩguũrio, nayo mĩthingi ya thĩ ĩkĩhumbũrio, nĩ ũndũ wa irũithia rĩaku we Jehova, na nĩ ũndũ wa ihurutana rĩa maniũrũ maku. Agĩtambũrũkia guoko gwake kuma o kũu igũrũ akĩnyita, akĩngucia akĩnduta maĩ-inĩ kũrĩa kũriku. Andeithũrire harĩ thũ yakwa ĩrĩ hinya, akĩndeithũra kũrĩ arĩa mathũire, o acio mangĩrĩtie hinya. Manjĩhotoreire mũthenya ũrĩa ndarĩ na mũtino, no Jehova nĩwe warĩ mũtirĩrĩri wakwa. Thaburi ya 76 mweri wa 3 nginya wa 9 nayo ĩkuga atĩrĩrĩ: kũu nĩkuo oinangĩire mĩguĩ ya thũ, ngo na hiũ ciacio cia njora, ĩĩ ona indo ciacio ciothe cia mbara. Ĩ we Ngai ndũrĩ riri, ũcangararĩte o gũcangarara, ũkiuma irĩma-inĩ kũrĩa ũtoreirie thũ ciaku. Thigari ciacio iria njamba itunyĩtwo indo ciacio ciothe, na rĩu nĩ gũkoma ikomete toro wa gĩkuũ. Hinya na ũũgĩ wacio wothe ũrarĩ wa tũhũ. Rĩrĩa we Ngai wa Jakubu ũracigũthũkĩire, mbarathi no kũgũa iragũire thĩ iraga kwĩigua, irĩ hamwe na arĩa maracihaicĩte. Ĩ we Mwathani ndũrĩ wa kũguoyohania, nũũ ũngĩrũgama mbere yaku rĩrĩa wĩ mũrakaru? Itua rĩaku warĩmenyithanirie ũrĩ o igũrũ matu-inĩ, thĩ yetigĩrire na ĩgĩkira ki. Rĩrĩa we Ngai warũgamire na igũrũ ũtuanĩre, nĩguo ũhonokie arĩa othe mahinyĩrĩirio gũkũ thĩ. Thaburi 76 mweri 12 nayo ĩkuga atĩrĩrĩ: we maroho ma atongoria nĩ amatinagia, athamaki a thĩ-rĩ, harĩo nĩ wa gwĩtigĩrwo mũno. Nayo Thaburi 144 mweri wa 5 nginya 7 ĩkuga atĩrĩrĩ: we Jehova hingũra igũrũ ũikũrũke, hutia irĩma nĩgetha irute ndogo. Henũkia rũheni ũhurunje thũ ciaku, ikia mĩguĩ yaku ĩcingatithie. Tambũrũkia guoko gwaku ũrĩ igũrũ, ndeithũra na ũthare kuma kũrĩ maĩ maya maingĩ, ũndute kuma moko-inĩ ma andũ a kũngĩ. Mwathani atarĩirio atĩa thĩinĩ wa maandĩko macio? Cioneki icio ironania atĩa ũrĩa Ngai akoragwo eharĩirie kũhonokia andũ ake? Nyĩmbo icio nĩ cia kũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa hinya wake mũnene igũrũ rĩa hinya mũũru ũrĩa ũrehagĩra andũ ake ũgwati. Cionanagia Ngai arĩ na ũnene ta wa njamba ya mbara na mũtuanĩri cira. Mbica ya Ngai arĩ njamba nĩ yonekaga kaingĩ thĩinĩ wa Thaburi, na ikonania ũrĩa Ngai arũmbũyagia andũ ake na njĩra nene na ya mĩtũkĩ. Thaburi ya 18 ĩyo twakorwo twathoma mũhari wa 13 nginya 15 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova akĩruruma arĩ kũu igũrũ, mũgambo wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ũkĩiguo. Aikirie mĩguĩ yake akĩharagania thũ, agĩcikĩria heni nene agĩcingatithia. Mĩkuru ya iria
ĩkĩguũrio, nayo mĩthingi ya thĩ ĩkĩhumbũrio nĩ ũndũ wa irũithia rĩaku, we Jehova, na nĩ ũndũ wa ihurutana rĩa mĩhũmũ ya maniũrũ maku. Gũkorwo Ngai eharĩirie gwĩka ũndũ ũcio na njĩra nene ũguo, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kweheria nganja o yothe ĩgiĩ ũrĩa Ngai arũmbũyagia na akaiguĩra tha arĩa manyamarĩkaga, kana ũhoti wake wa kũnina waganu. Tũrabatara o gweterera we ahingie. Mũthia-inĩ ona rĩrĩa andũ a Ngai ta Daudi marĩ mbara-inĩ, ũhonokio ndwokire kuma kũrĩ hinya wa andũ. Hĩndĩ ya mbara ciake nyingĩ akĩrũa na thũ cia andũ a Ngai, mũthamaki Daudi nĩ agocire Ngai akiuga atĩ ũhotani wothe warĩ wa Ngai wiki. No ũngĩarĩ ũndũ mũhũthũ Daudi gwĩtũgĩria na kwĩhe gĩtĩo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire na ũhotani wake mũingĩ, no ndaigana gwĩciria ũguo, nĩoĩ kũrĩa hinya wake woimaga. Daudi oigire atĩ Mwathani nĩwe warutaga moko make mbara. Zaburi 18 mũhari wa 34 ĩkuga atĩ we nĩwe wonagia moko makwa mũrũĩre wa mbara. Moko makwa no magete ũta wa gĩcango. Gũtirĩ handũ thĩinĩ wa Zaburi ona hanini Daudi aragia ũhoro wa ũhoti wake wa mbara. Ithenya rĩa ũguo, Mwathani nĩ arũĩrĩire Daudi na akĩmũhonokia. Rĩu nĩ tũthome Zaburi 18 mũhari wa 47 na wa 48. Ĩkuga atĩrĩrĩ, we nĩwe Mũrungu ũrĩa ũndĩhagĩria, agatooria ndũrĩrĩ, agaciga rungu rwakwa. O we ũhonokagia kuma kũrĩ thũ ciakwa. Wandũgĩririe igũrũ rĩa andũ arĩa mathũire, ũkĩndeithũra kuma kũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra hinya. Thĩinĩ wa Zaburi, mũthamaki Daudi ũrĩa woĩkaine arĩ njamba ya ita, nĩ onanirie ngumo yake arĩ mũini mũũgĩ na akĩgoca Mwathani arĩ we mũhonokia na mũgitĩri wa andũ ake. Tũthome Zaburi 144 mũhari wa 10 nginya 15. Ekuga ũũ, we-rĩ, nĩwe ũheaga thamaki ũhotani, na nĩwe ũteithũraga Daudi ndungata yaku. Honokia kuma harĩ thũ ciakwa itarĩ tha, ndeithũra kuma moko-inĩ ma ndũrĩrĩ ng'eni. Tũnua twacio twaragio maheni, na ihenanagia ona ciĩhĩtĩte. Aanake aitũ marohana ta mĩtĩ ya mũhandano, ĩrakũra wega ĩrĩ na hinya. Airĩtu aitũ marohana ta itugĩ irĩ riri, iria itiragĩrĩra nyũmba ya mũthamaki. Makũmbĩ maitũ maroiyũraga irio cia mĩthemba yothe. Ng'ondu citũ irociaraga tũgondu ngiri na ngiri. Mahiũ maitũ marociaraga mũno matekũhuna na mategũkuithia. Njĩra-inĩ citũ kũroagaga kĩrĩro kĩa mĩnyamaro. Gũkena-rĩ nĩ andũ arĩa marathimetwo ta ũguo. Gũkena-rĩ nĩ andũ arĩa Ngai wao arĩ Mwathani. Kũgoca na kũhoya Mwathani nĩcio ciarĩ kĩhumo kĩa hinya wa Daudi, iria irĩ hinya gũkĩra indo ciothe cia mbara. Ngai nowe wiki wagĩrĩire gwĩtĩkĩrĩka na kũhoyagwo. Ona angĩkorwo ũrĩ na kĩheo kĩrĩkũ, ũhoti ũrĩkũ kana ũgacĩru ũrĩkũ ũtũũro-inĩ-rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga hingo ciothe ũririkanage kĩhumo kĩa indo icio ciothe? Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩcemania naguo ũngĩriganĩrwo nĩ kĩhumo kĩu? Lesoni ya 6 mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 5 Februarĩ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatatũ nĩ kĩhooto harĩ arĩa manyamarĩkĩte. Kĩhooto harĩ arĩa manyamarĩkĩte. Thoma Zaburi 9 mũhari wa 18, Zaburi 12 mũhari wa 5, Zaburi 40 mũhari wa 17, Zaburi ya 113 mũhari wa 7, Zaburi ya 146 mũhari wa 6 nginya wa 10, na Zaburi 41 mũhari wa 1 nginya wa 3. Ũgĩthoma icigo icio-rĩ, kwenda ũcokie kĩũria gĩkĩ: ũhoro ũcio ũratũruta atĩ ũmũthĩ? Zaburi 9 mũhari wa 18 hekuga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo andũ arĩa mabataire matigũtũũra mariganĩire, mwĩhoko wa arĩa athĩĩni naguo ndũgũtũũra wagithĩtio kĩene.
Thaburi 12 mũhari wa 5 naho hekuga atĩrĩrĩ: tondũ wa kũhinyĩrĩrio kwa andũ arĩa matarĩ hinya na gũcaya kwa arĩa abatari-rĩ, rĩu nĩngwarahũka, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩngũmagitĩra kuuma kũrĩ andũ arĩa mamacambagia. Thaburi 40 mũhari wa 17 ekuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, niĩ ndĩ mũthĩĩni na mũbatari, Mwathani arondirikana. Wee nĩwe ũteithio wakwa na mũndeithũri, wee Ngai wakwa-rĩ, hiũha ũkĩndeithie. Thaburi ya 113 mũhari wa 7 ekuga ũũ: oyaga athĩĩni na igũrũ kuuma rũkũngũ-inĩ, na agokĩria arĩa abatari, akamaruta kĩhumbu-inĩ kĩa mũhu. Thaburi ya 146 mũhari wa 6 nginya wa 10 ekuga atĩrĩrĩ: ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wacio, wee-rĩ, nĩahingagia ciĩranĩro ciake hingo ciothe. Nĩwe ũtuagĩra na kĩhooto arĩa mahinyĩrĩirio, na ũheaga arĩa mahũtiĩ irio. Mwathani nĩwe wohoraga arĩa mohetwo, na ũtũmaga itumumu icooke kuona rĩngĩ. Nĩwe woyaga na igũrũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, nĩendete andũ arĩa athingu. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra ageni, na ũteithagia atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai. No rĩrĩ, andũ arĩa aganu nĩakamanina. Mwathani egũtũratha makaga nginya tene na tene. Ngai waku, wee Zayuni, ndarĩ hingo atarĩ thamakaga. Gocai Mwathani. Thaburi ya 41 mũhari wa 1 nginya wa 3 ekuga atĩrĩrĩ: kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na arĩa athĩĩni. Mwathani nĩarĩmũteithagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathĩĩna-inĩ. Mwathani nĩarĩmũmenyagĩrĩra na amũtũũragie muoyo. Arĩmũikaragia na gĩkeno bũrũri-inĩ, na ndarĩmũrekagĩrĩria moko-inĩ ma thũ ciake. Hĩndĩ ĩrĩa akomete gĩtanda-inĩ arĩ mũrwaru-rĩ, Mwathani nĩarĩmũteithagia na amũcokagĩrie ũgima wake wa mwĩrĩ. Icigo icio twarĩkia gũthoma iratũruta atĩa ũmũthĩ? Ngai nĩonanagia na njĩra ya mwanya ũrĩa arũmbũyagia kĩhooto kĩa andũ arĩa matarĩ na ũhoti, nao nĩ athĩĩni, arĩa abataru ũteithio, arĩa mahinyĩrĩirio, ciana cia ngoriai, atumia a ndigwa na ageni. Thaburi o hamwe na watho na anabii nĩcionanagia ũndũ ũcio wega. Nĩtũthome Thaburi ya 22 mũhari wa 21 nginya 27. Tũcoke tũthome ibuku rĩa Isaya 3 mũhari wa 13 nginya wa 15. Thaburi ya 22 mũhari wa 21 nginya 27 ĩkuga atĩrĩrĩ: honokia kuuma tũnua-inĩ twa mĩrũũthi ĩno, honokia kuuma harĩ hĩa cia mbogo. Nĩngũganĩra andũ aitũ ngumo ya rĩĩtwa rĩaku, na ngũkumie ndĩo gatagatĩ-inĩ ga kĩũngano kĩao. Inyuĩ mũtĩĩte Mwathani, mũkumiei, mũgocei inyuothe njiarwa cia Jakubu. Inyuĩ andũ a Isiraeli mũthathaiei, tondũ ndatiganĩirie ũrĩa ũnyamarĩtio, ona kana akaga kũmũrũmbũiya mĩnyamaro-inĩ yake. Ndamũhithĩire ũthiũ wake, nĩaiguĩte akĩmũkaĩra amũteithie. Nĩwe ũheete hinya wa gũgũkumia ndĩ kĩũngano-inĩ kĩnene nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte. Ngũhingia mĩĩhĩtwa yakwa ĩrĩa nderanĩire, ndĩo mbere ya arĩa magũtĩĩte. Andũ arĩa anyamarie nĩ marĩe nginya mahũne. Arĩa mamathaga Mwathani nĩ mamũkumie, marotũũra magacĩre nginya tene na tene. Mĩhĩrĩga yothe ya ndũrĩrĩ cia thĩ nĩĩgathathaiya Mwathani, ĩkamũririkana na ĩmũcokerere harĩa hothe yarũma gũkũ thĩ. Isaya 3 mũhari wa 13 nginya wa 15 hekuga ũũ atĩrĩrĩ: Mwathani nĩatwarĩte ciira wake igoti-inĩ, nĩokĩrĩte acirithie andũ ake. Mwathani nĩarũgamĩte na atongoria na anene a andũ ake. Aramera atĩrĩ: inyuĩ nĩmũiyĩte mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ. Indo iria mũtunyĩte athĩĩni irĩ thĩinĩ wa nyũmba cianyu. Mwendaga atĩa rĩrĩa mũkũhinyĩrĩria andũ akwa na mũkanyarira athĩĩni? Ũguo nĩguo niĩ, Mwathani Ngai mwene hinya wothe ndoiga. Thaburi nyingĩ nĩihũthagĩra ciugo mũndũ mũthĩĩni na mũbatari, na ikarega kũrũgamĩrĩra arĩa mahinyĩrĩirio na njĩra ya rũrĩrĩ na ndini tu.
Ũndũ ũcio ũrekwo nĩguo wonanie ũrĩa Ngai arũmbũyagia andũ othe. Kiugo mũthĩni na mũbatari ti ũthĩni wa kĩmwĩrĩ tu, no nĩ nginya kwaga ũgitĩri. Ciugo icio cionanagia tha cia Ngai na cionanagia atĩ mũndũ ũcio aratangĩka arĩ wiki na ndarĩ na ũteithio ũngĩ tiga wa Ngai. Ciugo mũthĩni na mũbatari itikoniĩ tu wagi wa indo, no cironania wagi wa ũgitĩri na ũteithio. Ciugo icio nĩ mahoyaga Ngai amaiguĩre tha, na nĩ cionanagia atĩ mũndũ ũrĩa ũnyamarĩkaga akoragwo arĩ wiki na atarĩ na ũteithio tiga o ũrĩa ũkuma kwĩ Ngai. Ningĩ ciugo mũndũ mũthĩni na mũbatari cionanagia mũndũ mwĩhokeku, mwaria ma, mũndũ ũtarĩ ũhinga na mwendi Ngai, na mũndũ ũmwĩhokete biũ. Na nĩ cionanagia gũkũmithia methugunda ma kwĩhoka, kwĩigania na kwĩĩkĩrĩra. Ihinda-inĩ o rĩu, gũteithia arĩa matarĩ na indo, tũrĩa twathoma Thaburi ya 41 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ, kuonanagia wĩhokeku wa andũ harĩ Ngai. Thĩinĩ wa mahinda ma Bibilia, andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩtongoria nĩo matuagwo ehia mũno. Nĩ tũthome ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 15 mũhari wa 7 nginya 11, hekuga atĩrĩrĩ: kũngĩgakorwo na mũndũ mũthĩni gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe wanyu itũũra-inĩ o rĩothe kũu bũrũri-inĩ ũcio Jehova Ngai wanyu ekũmũhe-rĩ, mũtikanamũmĩrie ngoro kana mũtuĩke akarĩ kũrĩ mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũthĩni. No rĩrĩ, nĩ kaba mũmũtambũrũkĩrie guoko na mũmũkombithie kĩrĩa gĩothe akabatario nĩkĩo. Mwĩmenyererei mũtikanagĩe na meciria moru, mũkoiga atĩrĩ: mwaka wa 7, mwaka ũrĩa wa kũrekanĩra mathirĩ wĩ hakuhĩ, nĩguo mũtikagĩe na ngoro njũru, mwage gũtanahĩra mũrũ wa ithe wanyu ũrĩa ũbataire, kana mwage kũmũhe kĩndũ. Nake hĩndĩ ĩyo no akaĩre Jehova nĩ ũndũ wanyu, na inyuĩ nĩ mũkonwo mwĩhĩtie. Heagai mũndũ ta ũcio na ũtaana, na mwĩkage ũndũ ũcio na ngoro ĩtarĩ na ũũru, na nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, Jehova Ngai wanyu nĩ arĩmũrathimaga mawĩra-inĩ manyu mothe, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩkaga. Nĩ kũrĩkoragwo na andũ athĩni hĩndĩ ciothe bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwatha mũtuĩke ataana kũrĩ ariũ a ithe wanyu, na kũrĩ andũ arĩa athĩni ona abatari arĩa makoragwo bũrũri-inĩ wanyu. Thaburi nĩ itindĩkaga andũ ehokeku kũrũa na ũhinyĩrĩria o wothe. Ningĩ thaburi nĩ cionanagia atĩ ti ũndũ wa bata mũndũ kwĩhoka indo cia andũ iria itangĩhota gũtũũra, tondũ icio ticio kĩhumo kĩa ũũgĩ na ũgitĩri. Andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩ kũregana na magerio ma kũiga wĩtĩkio wao wa ũhonokio harĩ atongoria a andũ na mĩtabarĩre yao, makĩria rĩrĩa ĩtaringaine na njĩra cia Ngai. Nĩ ũndũ wa ũtugi wake, Mwathani witũ eyũmĩrĩirie na arĩa athĩni na njĩra ya gũtuĩka mũthĩni we mwene, nĩgetha na ũndũ wa ũthĩni wake andũ aingĩ matuĩke itonga. Tũthome Akorintho wa 2:8 mwari wa 9. Hekuga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo nĩ mũĩ ũhoro wa wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, atĩ ona gũtuĩka arĩ gĩtonga, nĩ atuĩkire mũthĩni nĩ ũndũ wanyu, nĩgetha inyuĩ mũtuĩke itonga na ũndũ wa ũrĩa athĩnĩkĩte. Ũtonga wa Kristo nĩ hamwe na kũhonokio kuuma kũrĩ mĩnyamaro yothe ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mehia, na nĩ atwĩrĩire muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Jesũ Kristo nĩ ahingirie ciĩranĩro iria irĩ thĩinĩ wa Thaburi, arĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũgatuĩra andũ arĩa othe manyamarĩkaga, o hamwe na arĩa mateheragĩra arĩa angĩ. Tũthome Mathayo 25 mũhari wa 31 nginya wa 46. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka e mũthamaki, na araika ake othe marĩ nake, na agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, na andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ magacokanĩrĩrio mbere yake, nake nĩ akamamũrania maita merĩ o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri. Nĩ akaiga arĩa atheru mwena wake wa ũrĩo na arĩa aganu mwena wa ũmotho. Acoke ere arĩa magakorwo mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ: ũkai inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Awa,
ũkai mũgae ũthamaki ũrĩa wathondekirwo nĩ ũndũ wanyu kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ. Nĩ amu ndarĩ mũhũtu mũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgeni mũkĩnyita ũgeni, ndarĩ mũrwaru mũkĩmenyerera, na ndarĩ njera mũgĩũka kũnyona. Hĩndĩ ĩyo acio atheru nĩ makamũria atĩrĩ, Mwathani, rĩrĩ twakuonire ũhũtiĩ tũgĩkũhe gĩa kũrĩa, kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Na nĩrĩ twakuonire wĩ mũgeni tũgĩkũnyita ũgeni, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Ona nĩrĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ njera tũgĩũka gũkuona? Nake mũthamaki nĩ akamacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwateithirie o ũrĩa mũnyinyi mũno wa ciana ici cia Hawa, nĩ niĩ mwekire ũguo. Ningĩ nĩ agacoka ere arĩa magakorwo mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, njehererai inyuĩ mũrumĩtwo nĩ Ngai, njehererai mũthiĩ mwaki-inĩ wa tene na tene, ũrĩa ũthondekeirwo ngoma na araika ake. Nĩ amu ndarĩ mũhũtu mũkĩnyima gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu mũkĩnyima gĩa kũnyua, ndarĩ mũgeni mũkĩrega kũnyita ũgeni, ndarĩ njaga mũkĩrega kũhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na ndarĩ njera mũkĩrega gũka kũnyona. Nao nĩ makamũcokeria atĩrĩ, nĩrĩ Mwathani twakuonire ũrĩ mũhũtu, kana wĩ mũnyotu, kana wĩ mũgeni, kana wĩ njaga, kana wĩ mũrwaru, kana wĩ njera tũkĩrega gũgũteithia? Nake mũthamaki nĩ akamacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, hĩndĩ ĩrĩa mwaregire gũteithia ona ũmwe wa aya anyinyi mũno, nĩ niĩ mwaregire gũteithia. Hĩndĩ ĩyo acio aganu nĩ magathiĩ ihera-inĩ rĩa tene na tene, na arĩa atheru mathiĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ ihinda rĩigana atĩa twĩciragia ũhoro wa thĩni na arĩa abatari gatagatĩ-inĩ gaitũ, na tũmekagĩra maũndũ maigana? Lesoni ya gatandatũ, mũthenya wa Jumaine, tarĩki 6 Februarĩ mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesoni ĩno ya Jumaine gĩkuga, nĩ kinya rĩ inyuĩ mũgũtũra mũtuaga cira ũtarĩ wa kĩhoto? Nĩ nginya rĩ inyuĩ mũgũtũra mũtuaga cira ũtarĩ wa kĩhoto? Mwathani nĩ ahete atongoria a Isiraeli marũgamĩrĩre ũthingu thĩinĩ wa Isiraeli. Tũthome Thaburi 72 mũhari wa mbere nginya wa 7 na mũhari wa 12 nginya wa 14. Thaburi ya 72 mũhari wa mbere nginya wa 7 hekuga atĩrĩrĩ, Ngai onereria mũthamaki ũrĩa arĩtuithanagia cira na kĩhoto, na ũmũrute gũtuĩka mũthingu tawe. Arotuithanagia andũ aku na kĩhoto, na thage arĩa athĩni na ũthingu. Bũrũri ũrogĩa na ũthii wa na mbere na ũrũiyũra ũthingu. Arogitagĩra ihoto cia arĩa athĩni, aroteithagia arĩa mabataire, na ahehenjagia arĩa mahinyagĩrĩria. Mũthamaki arotũũra tene na tene o ta riũa na mweri. Mũthamaki arotuĩka mũtugi o ta mbura ya maguna ng'ombe. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mweri ũgakorwo ũtarĩ ho. Mũhari wa 12 nginya wa 14. Nĩ ahonokagia arĩa mabataire mamũkaĩra, o ũndũ ũmwe na arĩa athĩni matarĩ na wa kũmateithia. Nĩ aiguagĩra tha arĩa matarĩ na hinya na arĩa mabataire, na akahonokagia mĩoyo ya arĩa athĩni. Nĩwe ũkũraga athĩni kuma harĩ arĩa mahinyagĩrĩria na makameka maũndũ moru, arĩ bata mũno na mĩoyo yao. Athamaki a Isiraeli magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ũrathi wao kũringana na wendi wa Ngai. Atongoria acio magĩrĩirwo nĩ kũiga thayũ na kĩhoto bũrũri-inĩ na kũmenyerera arĩa matarĩ na ũhoti, nĩguo bũrũri na andũ othe magacĩre. Gĩtĩ kĩa ũnene kĩa mũthamaki gĩtũgagĩrio nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake harĩ Ngai na ti ũndũ wa hinya wa andũ. Thoma Thaburi 82 mũhari wa mbere nginya wa 8. Thaburi 82 mũhari wa mbere nginya wa 8 hekuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ gũikarĩra aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩama-inĩ kĩa igũrũ. Aratuĩra Ngai gatagatĩ gacio agĩciũragia atĩrĩ, mũgũtũra nginya rĩ mũtuaga cira mũtekũrũmĩrĩra kĩhoto, na mũnyitaga mbaru andũ arĩa oru? Gitagĩrai ihoto cia thĩni na cia ciana cia ngũriai. Mũtikahinyagĩrĩrie arĩa mabataire na arĩa matarĩ na wa kũmateithia.
hatũragai athĩni na arĩa mabataire, mahonokagiei kuma moko-inĩ ma andũ arĩa oru. Mũtirĩ ahũhũtĩki na mũkarita, inyuĩ mũtirĩ ehokeku ona hanini, gũkũ gũtirĩ waragania ona hanini. Ndoigire atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ Ngai, inyuothe mũrĩ ciana cia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. No rĩrĩ mũgakua o ta ũrĩa andũ makuaga, mũgakua o ta ũrĩa atongoria makuaga. Arahũka Ngai, ũciirithie thĩ, nĩ ũndũ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciaku. Gũtuĩkaga atĩa rĩrĩa atongoria mahĩtithia kĩhoto na makahinyĩrĩria andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgitĩra? Thĩinĩ wa Zaburi 82 mũhari wa mbere nginya wa kanana, Ngai aroiga ituĩro rĩake kũrĩ acirithania a Isiraeli nĩ ungumania wao. Ngai ti Ngai cia ndini cia maheni kana araika, tondũ matitũmirwo kũhingĩria andũ a Ngai kĩhoto, na kwoguo matingĩatuĩrĩirwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia watho ũcio. Maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa Zaburi 82 mwari wa kerĩ nginya wa kana monanagia ũrĩa watho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Tora woigaga, na monanagia atĩ Ngai icio nĩcio atongoria a Isiraeli. Tũthome gũcokerithia Maathani 1 mwari wa 16 nginya wa 18. Tũcoke tũthome gũcokerithia Maathani 16 mwari wa 18 nginya wa 20, na Johana 10 mwari wa 33 nginya wa 35. Gũcokerithia Maathani 1 mwari wa 16 nginya wa 18 hekuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩgĩatha atuithania acio anyu ngĩmera atĩrĩ, thikagĩrĩriai maciira marĩa marĩonekaga gatagatĩ-inĩ ka andũ anyu. Tuithanagiai maciira mothe na kĩhoto marĩ ma andũ anyu kana ma andũ a ndũrĩrĩ arĩa mũratũrania nao. Mũtigathutũkanagie mũgĩtuithanie maciira. Tuagĩrai mũndũ o wothe o ũrĩa ciira wake ũtariĩ, ona angĩkorwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Mũtigetigagĩre mũndũ ona ũrĩkũ, nĩ gũkorwo matua marĩa mũrĩtuaga mariumaga kũrĩ Ngai. Na rĩrĩ, ciira ũrĩa wothe mũritũ ndehagĩrei, na nĩ ndĩrĩũtuithanagia. Ningĩ ngĩmũtaara ngĩmwĩra maũndũ mothe marĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Mweri wa 19 na wa 20. Tũgĩkiuma hau kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, tũgĩthiĩ tũtuĩkanĩirie werũ ũcio wothe mũnene wa kũguoyohia, tũrorete bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wa Amori, o ta ũrĩa Mwathani Ngai atwathĩte. Na rĩrĩa twakinyire Kadeshi Barinea, ngĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩ mwakinya bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wa Amori, ũrĩa Mwathani Ngai witũ, o we Ngai wa maithe maitũ, egũtũhe. Johana 10 mũhari wa 33 nginya wa 35 hekuga atĩrĩrĩ, nao Ayahudi makĩmũcokeria atĩrĩ, tũtirakũhũũra na mahiga nyuguto nĩ ũndũ wa ona kĩmwe gĩacio, no nĩ ũndũ wa kũruma Ngai, tondũ wĩtuĩte Ngai na we ũrĩ o mũndũ. Nao Ayahudi makĩmũcokeria atĩrĩ, tũtirakũhũũra na mahiga nyuguto nĩ ũndũ wa ona kĩmwe gĩacio, no nĩ ũndũ wa kũruma Ngai, tondũ wĩtuĩte Ngai na we ũrĩ o mũndũ. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, githĩ gũtiandĩkĩtwo watho-inĩ wanyu atĩrĩ, ndoigire inyuĩ mũrĩ ngai? Angĩkorwo ametire Ngai o acio, kiugo kĩa Ngai gĩokire kũrĩ o, na maandĩko matheru matingĩaga kũhingio. Wĩtuĩte Ngai na we ũrĩ o mũndũ. Ngai nĩ oragia ciana cia andũ kana nĩ cituaga ciira na kĩhoto, na akanĩrĩra iherithia kũrĩ o, tondũ nĩ monekete matarĩ andũ athingu, matururĩte nduma-inĩ matarĩ na ũmenyo. Twathoma Zaburi 82 mũhari wa 5, nĩ matiganĩtie watho wa Ngai ũrĩa rĩguo ũtheri wa ma. Zaburi ya 119 mũhari wa 105 ekuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩkĩra njĩra yakwa. Maandĩko nĩ monanagia wega atĩ Mwathani nĩwe Ngai ũrĩ ũmwe. Ngai ahũthagĩra atongoria a gũkũ thĩ arĩa athurĩte marĩ arũgamĩrĩri ake. Thoma Aroma 13 mũhari wa 1. Hekuga ũũ, o mũndũ no nginya athĩkĩre arĩa maathanaga, nĩ gũkorwo gũtirĩ hinya wa gwathana tiga ũrĩa Ngai ahandĩte. Aathani arĩa marĩ ho nĩ Ngai ũmatuĩte a gwathana.
Ona kũrĩ ũguo rĩ, nĩ maita maigana atongoria acio a andũ mahinda-inĩ ma tene ona mahinda-inĩ maya maunaga watho wa wĩra ũrĩa mehokeirwo. Thaburi ĩno ya 42 mũhari wa mbere nginya wa kanana ĩguũragia ũregenyũki wa atongoria amwe arĩa meyonaga marĩ Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ. Ona gũtuĩka Ngai nĩ aheire atongoria a Isiraeli ũnene na mweke wa gũtuĩka ciana cia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na kũmwarĩria, Ngai nĩ aregire atongoria acio aganu. Ngai amaririkanagia atĩ o no andũ na nĩ makuaga, kwoguo nĩ magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra mawatho o ta ma andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho wa Ngai. Ũguo nĩ twathoma thaburi ĩyo ya 42 mweri wa 6 nginya wa 8. Ngai nĩ agacirithia thĩ yothe. Andũ a Ngai onao nĩ magacirithio nĩ Ngai. Atongoria o hamwe na andũ othe magĩrĩirwo nĩ kwĩgerekania na kĩonereria kĩa mũtuanĩri cira wa matu-inĩ na maige mwĩhoko wao wothe harĩ we. We ũkoragwo na ũnene wa mũthemba ũrĩkũ igũrũ rĩa arĩa angĩ? Hihi nĩ ũrahũthĩra ũnene ũcio na njĩra ya kĩhoto? Wĩmenyerere. Lesoni ya 6 mũthenya wa Jumatano, Februari 7 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatano nĩ ita marakara maku. Ita marakara maku. Thoma Thaburi 58 mweri wa 6 nginya wa 8. Thaburi 69 mweri wa 22 nginya wa 28. Thaburi 83 mweri wa 9 nginya 17. Thaburi ya 94 mweri wa 1 na wa 2. Na Thaburi 137 mweri wa 7 nginya wa 9. Tũgĩthoma icigo ici tũkũrio tũcokie ciũria ici igĩrĩ. Thaburi ici iroiga atĩa? Mũtuanĩri cira ũrĩa ũgwetetwo thĩinĩ wa thaburi ici no? Thaburi ya 58 mweri wa 6 nginya wa 8 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Unanga magego marĩa marĩ tũnua-inĩ twao Ngai. Munyania mĩthangari ya mĩrũthi ĩno, we Mwathani. Marohwererekera o ta ũrĩa maaĩ ma kĩguo mahwererekagĩra. Marorangĩrĩrio thĩ mahohe o ta nyeki ĩrĩa ĩkoragwo njĩra-inĩ. Marotweka o ta ũrĩa ndinoho ĩtwekaga o ĩgĩthiaga. Marotuĩka o ta kĩhuno kĩrĩa gĩtonaga riũa. Thaburi ya 69 mweri wa 22 nginya wa 28 na ĩkuuga ũũ: Maruga mao marotuĩka kĩndũ gĩa kũmanina. Thigũkũ ciao iria theru irotuĩka mũthiro wao. Maroaga kuona matuĩke itumumu. Marothiaga mahocereire nĩ ũrĩa mĩgongo yao yagĩte hinya. Maitĩrĩrie mang'ũrĩ maku. Marokinyĩrwo nĩ marakara maku megwakana ta mwaki. Kambĩ ciao irotuĩka maganjo matheri. Hema ciao irotigwo itarĩ na wa gũcitũũra, tondũ o nĩ kũnyariira manyariiraga arĩa we ũrĩkĩtie kũherithia, na magathiĩ na mbere gũtharĩkĩra arĩa we ũrĩkĩtie gũtihia. Maherithie o kũmaherithia, ndũkamohere ona atĩa. Marĩĩtwa mao marothario kuuma ibuku-inĩ rĩa muoyo. Maroaga kwandĩkanĩrio hamwe na andũ aku arĩa thingu. Thaburi ya 83 mweri wa 9 nginya 17 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Meke o ta ũrĩa wekire a Midiani, na o ta ũrĩa wekire Sisera na Jabini rũĩ-inĩ rwa Kishoni, o acio maaninirwo Eni-Doru na magĩtuĩka ta thumu wa kũnoria tĩĩri. Tũma andũ ao arĩa marĩ igweta mahane ta Orebu na Zeebu. Anene ao othe ũmahananie na Zeba na Zalimuna. Arĩa moigire atĩrĩ: Nĩtwĩgwatĩrei bũrũri wa ũrĩithio wa Ngai ũtuĩke witũ. We Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkagio, mahane o ta mũũngũ ũmbũrĩtwo nĩ rũhuho. O ta ũrĩa mwaki ũcinaga mũtitũ kana ta rũrĩrĩmbĩ rũgĩcina irĩma-rĩ, maingatithie o ro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku.
no mamakie mũno na huho ciaku nene. Humba mothiũ mao thoni, nĩgetha andũ marongorie rĩtwa rĩaku we Jehova. Marotũũra maconokete na marĩa maku, marokua na gĩconoko kĩnene. Zaburi 94 mũhari wa mbere na wa kerĩ ĩkuga atĩrĩrĩ: Mwathani tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria, onania ũrĩa ũrakarĩte. We ũtuagĩra andũ othe arahũka, ũhe andũ arĩa etĩĩi kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Zaburi ya 137 mũhari wa 7 nginya wa 9 ekuga ũũ: Mwathani, ririkana ũrĩa Edomu mekire mũthenya ũrĩa itũũra rĩa Jerusalemu rĩanyitirwo. Ririkana ũrĩa moigaga mategũtigithĩria atĩrĩ: rĩmomorei, rĩmomorei, rĩmomorei rĩothe. Babuloni werekeire kũharaganio. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩgwĩka o ta ũrĩa watwĩkire. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩoya tũkenge twaku atũhũrithanie ndwaro-inĩ cia mahiga. Zaburi ici nĩ atĩa iroiga? No mũtuanĩri thĩinĩ wa zaburi ici? Zaburi imwe irathaitha Ngai aherithie andũ na ndũrĩrĩ iria imeciragĩria ũũru kana iria cimagurarĩtie. Zaburi icio no cioneke ta irĩ cia kũhĩngĩca andũ nĩ ũndũ wa ciugo njũru iria ihũthĩrĩtwo, na ũrĩa cionekaga itagwĩtĩkĩra ũtaaro wa Bibilia ũrĩa ugaga enda thũ ciaku. Mathayo 5 mũhari wa 44 ekuga atĩrĩrĩ: no niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai thũ cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga. Ona kũrĩ ũguo, mwandĩki wa Zaburi arĩ na gĩtũmi kĩega gĩa kũrakara nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio. Ũguo nĩ kuuga atĩ aandĩki acio a Zaburi nĩ moyaga maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire na ũritũ mũno gũkĩra andũ angĩ. Nĩ arũmbũyagia mũno maũndũ moru marĩa mekagwo thĩinĩ wa thĩ, na to we wiki marũmbũyagia, no nĩ nginya andũ arĩa angĩ. Ona kũrĩ ũguo, gũtirĩ handũ mwandĩki wa Zaburi oigĩte atĩ we mwene nĩwe wagĩrĩirwo kwĩrĩhĩria. Ithenya rĩa ũguo, atigagĩrĩra atĩ Ngai nĩwe ũkanina ũhoro ũcio. Zaburi nĩ ĩgwetaga irumi cia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gũcokerithia Maathani 27 mweri wa 9 nginya 16 na ikamũhoya eke o ta ũrĩa eranĩire. Gũcokerithia Maathani 27 mweri wa 9 nginya 16 hekuga atĩrĩrĩ: nake Musa na athĩnjĩri Ngai arĩa maarĩ Alawii makĩĩra andũ othe a Isiraeli atĩrĩ: ta kirai inyuĩ andũ a Isiraeli na mũthikĩrĩrie. Rĩu nĩ mũtuĩkĩte andũ a Jehova Ngai wanyu. Athĩkĩrai Jehova Ngai wanyu na mũrũmĩrĩre maathani make na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa ndĩramũhe ũmũthĩ. Mũthenya oro ũcio Musa agĩatha andũ acio akĩmeera atĩrĩ: mwarĩkia kũringa rũũĩ rwa Jorodani, mĩhĩrĩga ĩno nĩ ĩkarũgama kĩrĩma igũrũ kĩa Gerizimu ĩrathime andũ. Nĩ mũhĩrĩga wa Simeoni na wa Lawii na wa Juda na wa Isakaru na wa Jusufu na wa Benjamini. Nayo mĩhĩrĩga ĩno nĩ ĩkarũgama kĩrĩma igũrũ kĩa Ebali yanĩrĩre irumi. Nĩ mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi na wa Asheri na wa Zebuluni na wa Dani na wa Naftali. Nao Alawii nĩ makoiga ciugo na mũgambo mũnene mere andũ othe a Isiraeli atĩrĩ: kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũicũhagia mũhianano kana agatwekia mũhianano kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova, wĩra wa moko ma mabundi, na akahanda kĩndũ kĩu na hitho. Hĩndĩ ĩyo nayo andũ othe moige ameni. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtateaga ithe kana nyina. Hĩndĩ ĩyo nao andũ othe moige ameni. Zaburi nĩ mohoro morathi megiĩ ituĩro rĩa Ngai rĩrĩa rĩkuhĩrĩirie. To mahoya ma mwandĩki wa Zaburi tu. Tũthome Zaburi ya 137
mwari wa mbere nginya wa kenda. Ĩkuuga ũũ: hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ cia Babuloni nĩkuo tũikaraga thĩ tũkarĩra, twaririkana Zayuni. Mĩtĩ-inĩ ĩrĩa yarĩ hũgũrũrũ-inĩ icio nĩkuo twacuragia inanda citũ, tondũ twĩ kũu arĩa matũtahĩte matwĩraga tũmainĩre. Anyariri acio aitũ matwĩraga tũmacanjamũre, makoiga atĩrĩ, tũinĩrei rwĩmbo rũmwe rwa iria mwainaga mwĩ Zayuni. Twakĩhota atĩa kũinĩra Mwathani rwĩmbo tũrĩ bũrũri-inĩ mũgeni? Jerusalemu ingĩkariganĩrwo nĩwe, guoko gwakwa kwa ũrĩo kũroremwo nĩ gũkanahũra kĩnanda rĩ o rĩ. Ndĩroremwo nĩ gũkaina rĩ o rĩ ingĩkariganĩrwo nĩwe, kana ingĩkaga gũgũtua gatũrũ ga gĩkeno gĩakwa, we Jerusalemu. Mwathani, ririkana ũrĩa Aedomu mekire mũthenya ũrĩa itũũra rĩa Jerusalemu rĩanyitirwo. Ririkana ũrĩa moigaga mategũtigithĩria atĩrĩ, rĩmomorei, rĩmomorei, rĩmomorei rĩothe. Babuloni werekeire kũharaganio, gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩgwĩka o ta ũrĩa watwĩkire. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩoya tũkenge twaku atũhũrithanie ndwaro-inĩ cia mahiga. Thaburi ya 137 mũhari wa mbere nginya wa kenda ĩkoragwo na ũhoro wĩgiĩ ituĩro rĩa Ngai kwerekera Babuloni ta ũrĩa warĩrĩirio nĩ anabii. Ũninani ũrĩa andũ a Babuloni mareheire ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ũngĩokire kũrĩ o. Thaburi nĩ ĩkoragwo na mĩkana kuma kũrĩ Ngai atĩ maũndũ moru matigũtũũra mateheretio. Kwĩrĩhĩria kwa Ngai gũthimagwo na kĩhoto na ũtugi. Ciana cia Ngai ciĩragwo ihoere arĩa mamanyariraga na magĩage na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ameki naĩ nĩ mekũgarũrũka. Tũthome Thaburi 83 mũhari 18 na Jeremia 29 mũhari wa 7. Thaburi 83 mũhari 18 hekuga atĩrĩrĩ, tũma mamenye atĩ we wĩtagwo Jehova, atĩ we nĩwe ũrĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Jeremia 29 mũhari wa 7 hekuga atĩrĩrĩ, caragiai thayũ wa matũũra marĩa ndũmĩte mũthamĩrio, na mũũhoyage nĩ ũndũ wamo, tondũ magacĩra o na inyuĩ nĩ mũrĩgacĩraga. O na kũrĩ ũguo-rĩ, o tũgĩetha kũiguithania thaburi icio na ũrutani wa Biblia atĩ twende thũ citũ, no mũhaka twĩmenyerere tũtikanyihie kũnyarirĩka kũnene kũrĩa kuonanĩtio thĩinĩ wacio. Ngai nĩ amenyaga mĩnyamaro ĩrĩa ciana ciake ikoragwo nayo, na akamekĩra ũma atĩ gũkua kwa andũ ake aamũre nĩ kwa bata mũno maitho-inĩ ma Mwathani. Nĩ tũthome Thaburi 116 mweri wa 15 ekuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ aturagwo mũno rĩrĩa ũmwe wa andũ ake ehokeku akua. Ciira wa Ngai nĩ ũheaga andũ hinya wa kũrũa na waganu wothe na kwenda ũthamaki wa Ngai ũũke na ũnene waguo wothe. Ningĩ Thaburi nĩ iteithagia arĩa maranyamarĩka mamenye atĩ Ngai nĩ oĩ mathĩna mao na atĩ mũthenya ũmwe nĩ gũkagĩa na kĩhoto. Rĩmwe na rĩmwe nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia kana akerirĩria kwĩrĩhĩria harĩ arĩa mamwĩkĩte ũũru kana mageka endwa ake ũũru. Thaburi ici ingĩtũteithia atĩa kũgĩa na muonere ũrĩa wagĩrĩire wĩgiĩ maũndũ ta macio? Lesoni ya 6 mũthenya wa Aramithi, Februari 8 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi nĩ ciira wa Mwathani na hekarũ. Ciira wa Mwathani na hekarũ. Thoma Thaburi 96 mũhari wa 6 nginya wa 10, Thaburi 99 mũhari wa 1 nginya wa 4, na Thaburi 132 mweri wa 7 nginya wa 9, na Thaburi 132 mweri wa 13 nginya wa 18. Tũgĩthoma icigo ici tũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũgũcokia ciũria ici igĩrĩ. Kĩũria kĩmwe nĩ ciira wa Ngai ũgataũrĩrwo kũ, na macokio ma kĩũria kĩu matũhutagia atĩa? Kĩũria gĩa kerĩ, hekarũ ĩtũteithagia atĩa gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai ageka maũndũ marĩa moru?
Thaburi ya 96 mũhari wa 6 nginya 10 ĩkuuga ũũ: athiũrũrũkĩirio nĩ ũnene na riri, hekarũ yake ĩyũire hinya na ũthaka. Gocai Mwathani andũ othe a thĩ, kuumiai riri ona hinya wake. Gocai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riri, ũkai hekarũ-inĩ yake mũrĩ na iheo. Thathaiyai Mwathani, o we mwene ũnene na riri. Inainai mũrĩ mbere yake andũ othe a thĩ. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki. Thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Nĩagatuĩra andũ na kĩhooto. Thaburi ya 99 mũhari wa 1 nginya wa 4 hekuga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩwe mũthamaki, andũ nĩ kũinaina marainaina. Aikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, irĩ ta gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, nayo thĩ no gũthingitha ĩrathingitha. Mwathani nĩ mũnene Zayuni, nĩwe wathaga ndũrĩrĩ ciothe. Andũ othe nĩ marĩkumagia rĩĩtwa rĩake rĩnene na rĩa gwĩtigĩrwo. We nĩ mũtheru. Wee mũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ wendete kĩhooto. Nĩ ũhandĩte waragania thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ ũtũmĩte kũgĩe na kĩhooto na ũthingu. Thaburi ya 132 mũhari wa 7 nginya wa 9 na mũhari wa 13 nginya 18 ĩkuuga ũũ, mũhari wa 7: tũkiuga atĩrĩ, nĩ tũthiĩ gĩikaro-inĩ gĩake, nĩ tũinamĩrĩre tũmũhooe tũrĩ gaturwa-inĩ ka makinya make. Arahũka, wee Jehova, ũũke kĩhurũko-inĩ gĩaku, wee na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa hinya waku. Wee na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa hinya waku. Athĩnjĩri aku marohumbwo na ũthingu, andũ aku aamũre nĩ makĩine nĩ gũkena. Mũhari wa 13 nginya wa 18: nĩ gũkorwo Jehova nĩ athuurĩte Zayuni, akerirĩria gũtuĩke gĩikaro gĩake, akoiga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩhurũko gĩakwa nginya tene na tene. Gũkũ nĩkuo ngũtũũra njikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, nĩ gũkorwo nĩ niĩ ndĩyendeire. Nĩngakũrathima no mathimo ingĩ mũno. Athĩĩni akuo ndĩmahũũnie na irio. Nĩngahumba athĩnjĩri Ngai akuo ũhonokio, na andũ akuo arĩa aamũre matũũre mainaga nĩ gũkena. Kũu nĩkuo ngaatũma rũhĩa rwa Daudi rũthundũke, na njigĩre ũrĩa njitĩrĩirie maguta tawa ũgwakana. Thũ ciake nĩngacihumba thoni, no thũmbĩ yo nene ĩrĩa ĩrĩ mũtwe wake nĩĩgakenga na riri. Ciira wa Mwathani ũhutanĩtie mũno na handũ harĩa haamũre. Handũ harĩa hekarũ yarĩ nĩkuo mwandĩki wa thaburi ataũkagĩrwo makĩria nĩ ũũru ũrĩa warĩ kuo. Tũthome Thaburi 73 mweri 17 nginya wa 20. Nginya rĩrĩa ndathiire hekarũ-inĩ yaku, hĩndĩ ĩyo nĩkuo ndamenyire ũrĩa andũ arĩa ooru makarĩkĩrĩria. Ũkamaiga kũndũ gũtenderũ magwe maharagane, makanangwo o rĩmwe, makue gĩkuũ kĩũru mũno. Andũ arĩa ooru mahana ta kĩroto kĩrĩa gĩthiraga mũndũ arĩkia gũũkĩra. Mabuĩragia o rĩmwe rĩrĩa we Mwathani weringithia. Handũ harĩa haamũre haamũragwo harĩ handũ ha gũtuanĩra ciira wa Ngai, ta ũrĩa kuonanĩtio nĩ itua rĩa Urimu. Thoma Ndari 47 mũhari wa 21. Nake arũgamage mbere ya Eliazaru ũcio mũthĩnjĩri Ngai, ũrĩa ũrĩmũtuĩragĩria ũhoro na ũndũ wa kũũria Urimu mbere ya Jehova. Rĩrĩa aathana hamwe na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli makoimagara, ningĩ aathana rĩngĩ makainũka. Thama 28 mũhari wa 15 ekuuga atĩrĩrĩ: ningĩ ũthondekere mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene nguo ya gĩthũri ya kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa egũtua ciira. Nguo ĩyo ĩthondekwo na indo o ta iria ithondekete ebodi na igemio o tayo. Thamo ĩyo 28 mũhari wa 28 nginya wa 30 na ekuuga atĩrĩrĩ: mĩrĩnga ya gakuo ga gĩthũri ĩrĩohithanagio na mĩrĩnga ya ebodi na rũrigi rwa buruu, na inyitithanio na mũcibi wa njohero, nĩgetha gakuo ga gĩthũri gatikarekanie na ebodi. Rĩrĩa rĩothe Harũni arĩtonyaga handũ harĩa hatheru,
arĩkuaga marĩtwa ma ariũ a Isiraeli marĩ gĩthũri-inĩ gĩake gakuo-inĩ ga gĩthũri ga ituĩro rĩa cira, arĩ kĩririkania gĩa gũtũũra mbere ya Jehova. Ningĩ wĩkĩre Urimu na Thumimu thĩinĩ wa gakuo kau ga gĩthũri, nĩgetha ciikarage gĩthũri-inĩ kĩa Harũni rĩrĩa rĩothe arĩtonyaga agathiĩ mbere ya Jehova. Ũguo nĩguo Harũni arĩkuaga ũhoti wa gũtuagĩra andũ a Isiraeli cira gĩthũri-inĩ gĩake arĩ mbere ya Jehova. Nĩ ũndũ ũcio thaburi nyingĩ cionanagia Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene thĩinĩ wa hekarũ, eharĩirie gũtuĩra thĩ nĩ ũndũ wa mehia na waganu wayo. Thĩinĩ wa hekarũ mũbango wa ũhonokio nĩ waguũranĩirio. Thĩinĩ wa ndini cia maheni, mehia monekaga marĩ gĩko kĩa mwĩrĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kweherio na njĩra ya ũgo. Ngũrani na ũguo, Bibilia yonanagia atĩ wĩhia nĩ kuuna watho wa Ngai wa mĩtugo. Gũkorwo Ngai arĩ mũtheru nĩ kuuga atĩ nĩendete kĩhooto na ũthingu. O ũndũ ũmwe na ũcio, andũ a Ngai magĩrĩirwo gũthingata kĩhooto na ũthingu, na magĩrĩirwo gũthathaiya Ngai na ũtheru wake. Nĩguo mahote gwĩka ũguo, no mũhaka marũmagie watho wa Ngai ũrĩa ũguũragia ũtheru wake. Nĩ ũndũ ũcio, handũ harĩa haamũre nĩ harĩa mehia meheragio na ũthingu ũgacokio ta ũrĩa wonanagio nĩ gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene na magongona ma ũthingu. Ũguo no ũthome gũcokerithia Maathani 33 mũhari wa 19 na Thaburi ya 4 mũhari wa 5. Ona kũrĩ ũguo, Ngai ũrĩa wohanagĩra nĩacokagĩrĩria andũ arĩa matarĩ na merirĩria ma kwĩrira ciĩko ciao njũru. Thaburi ya 99 mũhari wa 8 ĩkuuga atĩrĩrĩ: nĩwetĩkire andũ aku, Mwathani Ngai witũ, ũkĩmonia atĩ we ũrĩ Ngai wohanagĩra, ona gũtuĩka nĩwamaherithirie nĩ ũndũ wa mehia mao. Ũrĩa handũ harĩa haamũre harĩ kĩhingo gĩa ciira wa Ngai wonekaga kũgerera kũmenya atĩ Ngai nĩ mũtheru na atĩ nĩabataraga mũndũ atũũre mũtũũrĩre wa ũthingu kũringana na ithimi cia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ciira wa Mwathani kuuma Sayuni ũrehaga ũgaacĩru harĩ arĩa athingu na ũhootani harĩ arĩa aaganu. Thoma Thaburi 132 mũhari wa 13 nginya wa 18. Handũ harĩa haamũre harĩ na maũndũ maingĩ matũmaga andũ matanye mũno gũũka kwa Mwathani. Arĩ mũtuanĩri ciira na makĩria hĩndĩ ya mũthenya wa kũhoroheria mehia. O ũndũ ũmwe na ũcio, Thaburi nĩ itũmaga tũkorwo na ma biũ atĩ mũtuanĩri ciira arĩ hakuhĩ gũũka, na nĩ Jesũ Kristo arĩ thĩinĩ wa hekarũ ya igũrũ. Wĩthomere Thaburi 96 mweri wa 13, Thaburi 98 mweri wa 9 na Kũguũrĩrio 11 mweri 15 nginya 19. Tũkĩrĩkia lesoni ĩno ya Ramithi, thoma Aroma 8 mweri wa 34. Mũhari ũyũ ũtũteithagia atĩa kũmenya atĩ ũrĩa Kristo areka thĩinĩ wa hekarũ ya igũrũ nĩ ũhoro mwega harĩ andũ ake. Aroma 8 mweri wa 34 hekuga atĩrĩrĩ: no ũngĩmatuĩra nĩ Kristo Jesũ ũrĩa wakuire na agĩcoka akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Lesoni ya 6, mũthenya wa Jumaa, Februari 9 mwaka wa 2024. Gwĩciria makĩria. Gwĩciria makĩria. Thoma ibuku rĩa Ellen G. White rĩgwĩtwo Thoughts from the Mount of Blessing. Chapter ĩraria ũhoro wa the Beatitudes, nayo nĩ page ya 6 nginya 13 na page ya 29 nginya 35. Thaburi nĩ ciareganaga na ũrĩa andũ mareganaga na wagi wa kĩhooto. Nĩ kũrega gwĩtĩkĩra maũndũ moru. Matindĩkagwo nĩ kĩyo gĩa kũgocithia rĩĩtwa rĩa Ngai, no ti kwenda kwĩrĩhĩria. Kwoguo nĩ ũndũ mwagĩrĩru arĩa athingu makene rĩrĩa makona Ngai akĩherithia arĩa aaganu, tondũ na njĩra ĩyo rĩĩtwa rĩa Ngai na kĩhooto gĩake
nĩ igũcokio thĩinĩ wa thĩ. Tũthome Thaburi 58 mweri wa 10 na wa 11. Ikuga atĩrĩrĩ: andũ arĩa athingu nĩ marekena rĩrĩa marĩona arĩa mehagia makĩherithio. Marĩgerera thĩinĩ wa thakame ya andũ arĩa ooru. Andũ nĩ mariuga atĩrĩ, ti-itherũ andũ arĩa athingu rĩu nĩ matugĩtwo. Nĩma nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũciirithagia thĩ. Thaburi nĩ itindĩkagĩrĩria andũ a Ngai gũkũmithia waganu na gũcaria gũũka kwa ũthamaki wa Ngai na hinya waguo wothe. Thĩinĩ wa Thaburi nĩ tũheagwo ũũma wa atĩ Ngai nĩ arĩhotaga gũtũũmĩrĩria na gũtũhonokia. Mwathani nĩ akarũgama ehande. Rĩrĩa andũ makamũthũũra na mamũnyariire, Jesũ oigire, kenanĩrai na mũcanjamũke. Agĩcoka akĩĩra athikĩrĩria ake ũhoro wa anabii arĩa maaririe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Akĩmeera atĩ nĩ kĩĩranĩro kĩega gĩa gũkirĩrĩria mĩnyamaro na kwaga gũkua ngoro. Tũthome Jakubu 5 mweri wa 10. Ekuga atĩrĩrĩ: ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩrutei na maũndũ mooru marĩa anabii mekirwo, o arĩa maaririe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Rekei maũndũ macio matuĩke kĩonereria gĩa gũkirĩrĩria na gũthĩĩnĩka kwanyu. Habili, mũkristiano wa mbere harĩ ciana cia Adamu, akuire arĩ mũira. Enoku nĩ athiire na mbere gũtwarana na Ngai, na andũ a gũkũ thĩ matiamũmenyire. Nuhu nĩ anyũrũririo agĩĩtĩkia atĩ aarĩ mũndũ wa gwĩtigĩra mũno maũndũ ma ndini. Andũ angĩ mageririo na njĩra ya kũnyũrũrio na kũhũrwo na njĩra ya kĩhinya, o na makĩria makĩohwo na mĩnyororo na magĩikio njera. Andũ angĩ nĩ maregire kũrekererio, makĩnyariirwo nĩguo makariũkio magĩe na muoyo mwega makĩria. Ũguo no tũthome Ahibirania 11 mweri wa 35 nginya 36, na ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku-inĩ rĩu rĩgwĩtwo Thoughts from the Mount of Blessing, na nĩ pĩnji 33 ya ibuku rĩu. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: tondũ kuona maũndũ mooru marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ no gũtũme mũndũ eyũrie kana Mwathani nĩ arathamaka-rĩ, tũngĩgĩa na wĩtĩkio mũrũmu atĩa ũrĩa ũngĩrũgama wega o na hĩndĩ ya magerio? Ũguo nĩ kuuga, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũiga meciria-inĩ maitũ nĩguo tũtũũrie wĩtĩkio witũ harĩ wendo, wega na hinya wa Ngai? Mũtharaba wagĩrĩirwo gũtũruta atĩa igũrũ rĩgiĩ Ngai na ngumo ciake? Kĩũria gĩa kerĩ: nĩ kĩarĩ ũndũ wa bata kwĩhoka kiugo kĩa Ngai na itua rĩake handũ ha kwĩhoka njĩra cia andũ, atongoria, mĩtabarĩre na ikundi cia andũ, tarĩ cio ũũgĩ ũrĩa mũnene na kĩhonia gĩa kĩhooto thĩinĩ wa thĩ? Kĩũria gĩa gatatũ: ũhoro wa ma wa atĩ handũ harĩa haamũre nĩkuo Ngai atuagĩra andũ ũkoragwo na moimĩrĩro marĩkũ? Kĩũria gĩa kana: tũngĩtaũkĩrwo atĩa nĩ ciugo njũru iria ihũthĩrĩtwo thĩinĩ wa Thaburi imwe? Rũthiomi rũu rũtũteithagia atĩa kũmenya ũrĩa andũ arĩa mahũthĩrire mabuku macio mahanaga o ta ithuĩ? Gũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũico wa lesoni ya 6 gũthoma. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu na gwaku we mwene gwĩthoma lesoni ici. Lesoni ya 7 nĩyo ĩroka kiumia gĩkĩ tũrorete, na ĩraria ũhoro wa tha ciaku ikinyaga nginya igũrũ matu-inĩ. Tha ciaku ikinyaga nginya igũrũ matu-inĩ. Nĩtũcokie ngatho kwa mũthingu, thengiũ nĩ gũtũkinyia hau twakinya na twaigua kiugo gĩaku na twathikĩrĩria. Rĩu tũkiumana mũndũ agĩthimake, hotithie kũririkana maũndũ maya na tũthiĩ na mbere gũthoma, na tũkũhoya wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa maica maitũ kũrĩa mũndũ arĩ. O mũndũ mwĩkega na ũmũrathime, o hoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.